thagio muno makiria ni twacokereria ne gatatu na kia muthia tabarira ya nditimurano tugotiga kugura no turagithie na mbere ni kuigwa mwere uraigwa kiaria mwena mweshimiwa na ni nditimurano iragithie na mbere agukorwo tugikiarĩrĩria maundu matiganite maharia tugikorwo tugigithondekana nigetha rucio rwitu rukorwo rukiri rwega gukira umuthi mweshimiwa tutigota gukorwo tukihinya maundu maya mothe ama uhoro wigie igoti na uria tugikorwo tugika ni hari kaundu kangĩ ngwendaga tuguthuke hariko kamwira tuguthuke reke nyambe ngutemera nigetha ndakuhingĩria ndukawe ndigukwirite uhoro wigie munini wa president gukorwo akiuga Mheshimiwa Raila Odinga arokire thiini wa thirikari gukorwo akigeria uria akumuruturura thiini wa kiama-ini kia Jubilee nigetha be akorwo agigitigwo icio nä ndeto mwanya na nä tå gå ciaria no reke icio rä ndå ngä tä kä ria ambotige ndå kae gwä tä kä ria må ndå å ngä arie nĩgetha ndũkae kũnenga tondũ ndũna marenga na njuge atĩrĩrĩ woria kĩũria we haha woria atĩrĩrĩ angĩkorwo bũrũri ndũikarĩte wega rĩ kĩmbeca rĩ na nĩ woete marũni ũtangĩhota kũrĩha rĩ na ũgathondeka mĩradi itangĩkĩka tuge tareri kana maũndũ mangĩ rĩ kũrĩ ũndũ kũngĩkwo maũndũ macio matige gwĩkwo tondũ ti mega na bũrũri Mheshimiwa auga aca ũndũ ũrĩa mwanjie nĩ mwanjie no mwaka wĩikare ũguo rĩu ngwendaga kũgweta ũndũ wa wĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Mahathir Mohamad prime minister wa Malaysia ararĩ China arakanja mĩkopo yao yothe ĩrĩa marekeranĩire na China na aracoka arauga nginya projects iria irekĩtwo na mbeca cia kuma China nĩ makanja ciothe nĩ makanja projects icio koguo nĩ tũtige kwĩrwo atĩ ũrĩa mwĩkĩku gũkũ ona wĩna hathara harĩ ithuĩ no mũhaka tũthiĩ na mbere naguo tondũ nĩ twetĩkĩrire tondũ kwĩra andũ ũguo nĩ kũmeta ngombo cia arĩa maramahe mbeca kana marũni njoke njuge atĩrĩ tima kuga atĩ angĩkorwo kwĩna VAT ya 16% irendikithio nĩ IMF andũ a bũrũri matingĩhota gũcenjia no macenjie na mũnene nĩ aracenjirie tondũ nĩ areheririe VAT kuma 16% ĩrĩa iretagio nĩ IMF na no ithuĩ iki tũretagio igoti rĩu tondũ ona Argentina marathire street-inĩ na maranyihia thirikari yao kuma andũ 40 maraikũrũkia nginya andũ 10 atĩ nĩ marahotire gwĩka ũguo rĩ na mũnene gũkũ we mwenyewe nĩ araikũrũkirie igoti kuma 16% nginya 6% ũguo nĩ kuona kuma 16 nginya 8 ũguo nĩ kuonania ithuĩ no twĩikũrũkĩrie igoti ona andũ ananja matwĩrĩte no mwaka rĩkorwo rĩho ambotigĩrwo ũguo Mheshimiwa atwĩra haha atĩ economics nĩ nyamũ ĩ goro mũno andũ aingĩ matingĩhota kũigua niĩ nĩ thomete economics ngamĩthoma university na ngamĩthoma Nyĩrĩ na nĩ kĩndũ o mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthoma na to mũhaka eritũhe nĩ heanagwo na njĩra ya kũiguithia mũndũ ũrĩ wothe no ngĩkaigua mũndũ ũraria economics na njĩra ya gũtũma we ndũkaigue akoragwo hana mũragũri na nĩ ngwenda gũkũhe example ĩmwe kuri hĩndĩ IMF yarikomendeire bũrũri wa Tanzania atĩ no mwaka magũithie mbeca ciao Nyerere akĩũria finance minister wake ũgwĩtwo Christopher etagwo Musuya akĩmũria Musuya no ũrakwĩrire atĩ no mwaka tũgũithie kirea faita tuge hinya wa mbeca citũ akiuga nĩ IMF akimwira arakwira uke utwire oguo rĩu nĩ tũgũthiĩ mũcemanio nawe magĩthiĩ nginya mũcemanio-inĩ akĩrwo eretha andũ aya ũrĩa ũrerirwo merethe nĩ IMF wona maigua rĩ nĩ tũkũgũithia no maga kũigua ũcoke kwĩ IMF umere nĩ twarega Musuya akĩhaica metha-inĩ agerie kweretha gũtirĩ mũndũ ũramũigua tondũ rĩrĩa areretha rĩ no kĩrĩa kĩngĩhinyĩrĩria mũndũ wa thĩ ndagĩka ya mũico Nyerere akiuga githĩ ndwaremwo rĩu thiĩ wĩre IMF atĩ Nyerere na andũ a Tanzania nĩ maregana rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ
magoti mayo raigua tukiaria price uhoro wa price control ria turaria ri kana maundu maria turariria haha ri to igoti ria VAT ni turariria maundu maingi magoti maingi ni uraiguire kwina igoti ria nyumba ni uraiguire na igoti ria nyumba riari ku hindi ya mukoroni ni uraiguire ningi kuri na igoti ri kuhota kugia igoti ona hihi gwiciria ria kiongo ndui magoti maya mari kuona ne hindi ya muthungu no magoti maria meho marekiranirio hamwe na igoti riri ria VAT ri ni magoti 17 17 na mweshimiwa ni agiriwo ni gutwira magoti maya mangiri marongereirwo atia na uria mweshimiwa araigwo ri na uria magoti macio mangihota gutuika enforced todo mundu no aremwo ni kuriha igoti ti ati ni undu ni arenda gukararia thirikari no ni undu ndari hinya todo ndungitiga mwana waku agikua nigetha ukariha igoti ndeka mwisho thikiriria rekendekia abotige rekendekie tora ndo ni umuhaire kamwe ni ukunda kuhe kamwe gikangi abotige hanini abotige mweshimiwa abotige hanini uhoro wa gutara muthamakiri ni kindu kibata muno na kangata uyu wi haha ri ni muthomi wa Biblia na ni mukristo na njigua akina ngina nyimbo cia Gatoleki no ngariganirwo atiriri muheshimiwa athoma Biblia ri anatungana na karugano ka prophet wetagwo Mikaia werire muthamaki ugwitwo Ahab ato we muthamaki ndukae guthie kurwa bara na andu aria na wona wathie ukurwa bara iyo ndugucoka we muoyo akimuria uguo niguo Ngai waku akwirite akimwira atiriri uguikio irima tondu uguo tiguo akimwira ona tondu wajike irima umenye u wona wathie we no kwamba kuona ugwati athie mugue wa mbere niwe wathecirwo na acokire muciĩ atariho riu ngwenda kuga atiriri angikorwo muheshimiwa ni mundu wa dini no muhaka atiye kindu gitagwo ma na aragie atari na guoya tondu wahota gutura bunge no ndagika ya mwisho ukaga kuririkana tondu kuri andu aingi muno managerera bunge na ndagika ya mwisho matimenyekanaga ni bururi niguo mwesimiwa ndena tuthi uhoro higie Ruto na uhoro higie Ruto gukorwo kiuga handshake ina maundu ihithanitie thiini wa munaro iga uria Raila areka arakorwo akigeria gukorwo kihuthira gacira ka gutwarithia propaganda na gukorwo akimurutura thiini wa kiama kiria kiri giake kia Jubilee ta uria akorwo akihana ngerekano rimwe uga ku hindi ari kiama kia ODM na uguo noguo arutururirwo ni waku ni uriku thengio ni undu wa kiuria kiu kiambiriria guka na ihinda riu ria kinya ria siasa cia handshake kigumo tuire atiriri kiambiriria ni mwagaithania kiria giguciarwo ni handshake tuhota gukaremwo ni kuongithia that was number 1 number 2 ngiuga atiriri Uhuru na Raila hari umwe urahenio uri ungi hari umwe urahenio uri ungi number 3 yari gutengera na maundu gukama gitu kiuga atiriri andu aya kamiti ino ya andu 18 ri na iria identified issues ri ni irehwo thiini wa public ni undu wa handshake imwe ri corruption ni ri national unity no ngori uraigua kamiti yambiririe wira no ngerio igondo riu ri niki kiu kihithitwo ni handshake ni turonire power ya handshake bunge hindi ya 16% nwanyita andu marikia kuhitukia ODM wothe hamwe matongeretio ni bathi na aria ngiri na manyitanite na andu areri na andu matindikwo matikae kuingira bunge ka moime whatever what used turona power yake ya handshake the following day turona appointments nyingi muno no ndinona mugikuyo no mwe no ni toimirite athuraku no appointment ira kiro ndinona mugikuyo ki umwe riu ri ni ndakwirire ni ndioneire maundu maritu na ngambiriria kumaka tugikira 3 levels of government wanyita twina president twina deputy twina Raila ataramenya kanire boke
eriko Raila tukiambiriria kuona delegate na rä delegate ciarä cia president Moi ona kä makä delegate å horo wa delegate ona Uhuru gå tithiagwo delegate rä u cirambä rä ria gå thiä kwa Raila tå raigua nä kwambä rä ria kå gä na debate for constitutional change Ruto rä ena raiti ya kå ria kä å ria na raiti ya kumå kania problem ä rä a ä ho rä nä kumå kanio kå terekana no rä u Raila nä å må kané tie tondå ake nä maroiga nä kå rå gama gä tä gä akä kä a president wanyita imagination yake nä atä rä rä coalition na handicake nä gwä kata nä kå må teithia nake Ruto to må haka agä tuä ke warrant ndagagä korwo handicake ramå teithia wanyita mä ario yaragio nä Raila å må thä njiguaga ta nguga mburi niä mwenyewe akiuga atä rä rä atä nä we å rateithia kå nina corruption thä inä wa Kenya njå ä gå tirä må ndå corrupt kå må kä ra wina wira mundu ukuoya auditor general akanyitwo agathitangwo na mahitia agatwarwo kuria gugwitwo CID headquarter andu othe makayura kuuma murekererie anyita tukona mundu ni anyitwo na micinga magatengera othe nonyita perpetuation of impunity no ru niwe crusader namba ona ni akinyete handu kinya Uhuru agatuika tiwe crusader niwe ki crusader wanyita he undu urathie na mbere na undu ucio ni uguthukia bururi limited urenda guikara limited uria ndirakwira nie tukirekia ndirakwira tukirikia atiriri finally handshake ri no ikorwo counter productive haya no ikorwo counter productive uria yetitwo emekire yage gutuika guo yage gwikata ihothirwo uria gutekete ate riu ri ni unginjuria ndi mundu ndina twina gikuyu 10 million Rift Valley urenda kunjira ngaikiria Raila kura ndeguikiria Ruto andu aitu maiyure Rift Valley twina history yori andu maturite mekitwo Rift Valley aya andu uria ndakwira riu ri niki kiu kiratuma Raila ciria ati ndagatũkwa kana ithuĩ twarie haya uyu nake ni ateta ugwitwo Ruto na ka no tarateta riu you see twatigaria miaka igana no igwo Ruto iga it is political journey yambiriria na ingiago stopwo agenda cia president inya itigwe kata itigwo kinya tondu actual concentration shall be on politics nie nguria president na Raila ni macokio hari andu 10 nana mathondekere bururi agenda ya debate tondu debate ira bururi ri ti coordinated number 1 ti structured na ti reasoned na ti informed haya thank you muno makiria andu mekuhurana ciongo ni tondu ndinaritia gukira ngeciria riu ri tondu mundu ugwitwo Raila ni oiga ni akaruga mari ugurenda ndiciria atia haya na ni magaithania na urenda ndiciria atia na mama ndugiria andu meciria no tongorie meciria ki mandu haya kireke gweta okorwo ni murenda referendum ya gucenjia constitution na everything else ri ni kuigua gitia hinda we mundu agitia hinda ai de no mwaka njite hinda we etha nyone kana tuko kuhutia horo ile gatiba no nyita ndo ndoiga ndio mwaria ndugekiria mundu ndiroiga atiriri ni tuthondekerwo debate ya bururi na kwambiririo process ya referendum you identify the issues number 1 you identify the issues number 2 you go through a legal process no mwene arariketha cia thirikari njeru na structures ri tuke gukorwo na camp ici ya kubuja structure na ya kuongerera ki haya ndio twaigua haya kiri turikiria winayo ukimeria na njira nguo na ugitwega kana ni unataka kuri na thina thiine wa handshake na kana ringi Ruto niguo enaguo kana ena uma hihi thiine wa maundu macio kama njariti horo cio ni gwenda kugweta miario gwetirwo hani na ndie na mahira koguo tuthine augire horo wa mbeca ici cikurutwo ciĩgie housing itiramenyeka cigwikwo atia mbeca ici cikuhana like a contribution no watinio mbeca ni ciikio kigina fulani na kegwere cigotinio for a period let's say of about 10 years
na mbeca ici nĩcio cikahuthĩrwo gwaka nyũmba andũ makaheo nyũmba kana makaheo nyũmba angĩkorwo kwa bahati mbaya ndunona nyũmba ĩyo nĩ ũgacokerio ũcokerio cina interest wa kerĩ andũ makaheo nyũmba icio na kĩndũ gĩtagwo kura andũ maikie kura no andũ othe mararuta thĩna in event on a let's say worst case scenario ĩndũ iguo na wage kuona nyũmba ono contributete nĩ ũgacokerio na cokerio na faida na gũtirĩ kĩndũ tugaga thĩinĩ wa andũ othe world the best person kũhe mbeca kana gũkombithia kwa nĩ thirikari thirikari nĩ kĩndũ perpetual ndũngĩaga tũgĩtengere ũhoro ũyũ ũngĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Ruto uma nĩ atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari na position itũ nĩ ya Uhuru wa Kenyatta tondũ uma niĩ ngwĩciria rĩrĩa ũkĩna idea handshake nĩ gũikikĩtie maitho mũno wa mbere akae maũndũ endaga gwĩka tarĩu ũhoro wĩgiĩ ũkũrũ wa corruption ũngĩrora andũ arĩa maikĩtio thĩinĩ rĩ na hinya wao kana ũnene wao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtarĩ na sufficient support ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga most likely ndũngĩrahotire gwĩka hayo niĩ bata wa handshake ndĩrawonire rĩrĩa ndĩronire andũ arĩa manjire kũnyitwo hĩndĩ ya corruption tarĩu kwa mũhuano wanjire kũnyita andũ ta majaji acio maranyitwo ũkona nĩ kũranyitwo mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ acio ka imagine kũngĩkorwo kwĩna inegene na kũrĩa nja there is no doubt ndũngĩrahotire gũthiĩ makinya merĩ kana matatũ koguo in a sense ngona I think Uhuru nĩ ĩkĩtie maitho harĩa kabere mũno akona nĩgetha njĩke maũndũ marĩa ngwĩka no mwaka ncio bũrũri gũtirĩ na a lot of opposition andũ me hamwe nĩgetha tũgĩthiĩ in the same direction nĩgetha hota kũhingia maũndũ macio na nĩma by the way onongera mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere maingĩ nĩ ũnotagi kaingĩ the political class ĩkoragwo ĩcokanĩrĩire hamwe tũngĩra bũrũri ta wa China nĩ wĩragwo ndũrĩ democracy no the truth is political class kana ateti makorwo me handũ hamwe na nĩ mahota gũtwarithia bũrũri na mbere na nĩ ngwenda kũgweta kaũndũ ka mũico he Bwana Koigi nĩ atũheire example ya mũndũ ũgwĩtwo Nyerere na njuge Nyerere nĩ ekire maũndũ maingĩ mũno mega mũno gũcokanĩrĩria andũ bũrũri ũcio nĩ wĩragwo nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ nationalhood no maũndũ megiĩ economy ndũtiagire kũheana Tanzania as an example Tanzania nĩ bũrũri wĩna andũ aingĩ gũkĩra Kenya I think almost 60 million na nĩ bũrũri mũthĩni I think irrespective of maũndũ marĩa mothe Nyerere ekire mega ũhoro wa economy nĩ wabĩrire na Kenya twĩna 45 million tũkorwo twĩ mbere mũno gũkĩra Tanzania kwa Tanzania titi ya good gwenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda tũgĩkambia hinya atĩrĩrĩ chance yake Ruto ena kĩhoto gĩa kũigua guoya na kuga nĩ arenda kũrutũrũrwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa we nĩ ũmwe wa kĩama kĩu ndigwĩciria tondũ in my own assessment of course nĩ wega gũkĩgweta nĩ siasa nĩ ciendaga mĩgweto ndigwĩciria Uhuru ena rĩciria rĩu nĩ enda kũmũikia nja Raila kana okonera komwe of course ge imagine Marielle mena ambitions ya 2022 kono mwaka makome makienda hihi o mũndũ ũgĩtega mwenzake no Raila ndaingĩrĩte Jubilee last time ndĩrarorire Raila bado arĩ kĩama-inĩ gĩtagwo kĩa ODM koguo rĩ ndai na chance ya gũka mwena witũ but on the other hand ũyũ nĩ deputy president wa bũrũri angĩgakinya gũkĩra mũthenya barigici oe kamero oige nĩ ndĩrenda kũrutwo kĩama kĩa Jubilee rĩ kũrathiĩte atĩa bedroom tondũ rĩu ete mũrumĩra ndeto ũcokerithia ũndũ wa ma mweciria harĩa mũkinyĩte rĩu rĩ stage harĩa kinyĩtwo rĩ ta rĩu debate nĩ yambĩrĩirio nĩ andũ a Jubilee moiga atĩrĩrĩ Ruto ndekũrutwo Jubilee nĩ twarega tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩũkĩra mũthenya ũmwe na ti mũgũrũki oiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarutwo Jubilee haya nĩ tũkwenda mũsimamo wa Jubilee ũroiga atĩa gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ kaũndũ o ũguo ithea nĩ kĩũndũ kĩiba kanua gake ka mũndũ deputy president akĩanĩrĩra nĩkĩ kĩrathiĩte na mbere niĩ ndĩrenda mbere kũgweta njuge atĩ mĩario-inĩ ĩno rĩ ndirĩ wa Ruto na ndirĩ
na ndire waraira ni wanja kundorera ukoragwo wi waraira koiramenya uguo ni uguo ndukana kungiria mundu wara thamaki undu ungi no tiwega gukanda mundu waku raira wa Kalonzo na nie njui mundu wakwa DMG na ndajire bara no turari uhoro wa gukanda raira ri ndameanjira muyo ataninete cukuru umenyage uguo na nie ni ngoragwo njui haria ndorete undu wa nyumba ri wenda kugweta atiriri angikorwo mufano wa nyumba uria turonire kibira ogoro abotige ho wa nyumba akiri miario ria gunde gucokia ndiracokia ati mutaratara uria urahuthirirwo wa gwaka nyumba kibira na kugaira athini ri ogoro niguo kurumirirwo ri mutaratara uno kufiru igotire ire nyumba no ri kufiru tondu riri nengeragwo andu aria mena kayo andu aria moyo muthini arikoragwo thutha wa maundu mothe undu uria ungi njuge atiriri uhoro wa Ruto ri gukaya ri no njugire atiriri ngithe hiti mwaneruo no uria wakwa warire yani ndiroria atiriri ngithe Ruto no akae ati hari mundu urenda kumwika kaundu ariganeirwo kaundu karia aneka andu angi ndui tutiri andu akingu ona waigua mundu ugitwo PMG akiuga ni akaheruta kura ri ati tondu andu ao manahurwo ri niagirwo ni kuria andu acio ao manahurwo tondu ndi umwe wao ri twiciragia atia ithuĩ twiciragia ati no muhaka tugie na wiyathi wa gwikia kura guthura mundu uria tukwenda tutekwirwo ati no nginya muthure ng'ania tondu mwina thire wake tutire thire na mundu oro wothe na githurano tukwenda kuga tutaga twina common sense twina common sense na twina gitumi no thire tutire mundu agwa tondu ni urona wega na wina kiri urenda uhoro wa handi sikoracinizwo nie ni ndamenyitete mbaru ni kurikia riu ni kurikia njuge handshake ni ndamenyitete mbaru no hari maundu marekika ona nie marahe kiriga kwa mufano ni hindi iria kuraciragwo bunge ri andu aria matongoretie handshake yo riria ni aria mari munene Raila na Kalonzo merire andu maikie kura na njira imwe na ngiona uguo gutiagirire tondu angikorwo andu maricokanagirira ona hari undu uri wa kuhinyiriria muingiri then handshake yo tutingiwa ni gutuguna to ingituguna o riria angikorwo maranyitana nigetha matwikire maundu maria tunyoteire undu ungi ngarigwo atiriri tondu tariu ta mundu gwitwo Raila ni arakiheo mbeca ri na no nyende mheshimiwa atwire ri na hindi ingi ni njiriga kuona munene akiurio ciuria thiini wa BBC akiurio kana Raila ena wira ri akiuga ndari wira na ndabangite kumuhe wira tondu watho ndumwitikiritie mbeca iria Raila arakihuthira ri na mundu wa mwere ndaraheo mbeca icio ri kai Raila ari citizen wa bururi kungira na ngoria atiriri mburi icio anengerwo cirauma muhuko uriku tondu no mwaka maundu maya maiguo kiharo-ini macirwo nikio twetirie democracy njuge atiri tukahinya kiumia giukite njuge atiriri ni kuiga tondu raigatwo maundu mothe maria magirwo ni gwikwo ni handshake iria ihori mothe magirwo ni gukorwo makirumirira watho na makirumirira constitution thagio muno makiria tukumanyita mbaru thagio kiugo kia mwisho mheshimiwa asa ni wa mbere ni gucokia ngatho niguo mwatwita haha wa keri ni kuga nie ndeta senator wa Murang'a na yani opinion yakwa igie ngucanio ciigie maya ma Nairobi ndauga andu Nairobi ni magire maturihe na maturihe kigi na kiega ngauga nie na 25% ni ndirauga 40% no gacoka ngauga hihi haria ndirakorwo na some difference na andu acio angi niguko ni ndira insist uthire njira cia kiwatho tondu ona tungiaria kana tweke njira igi kana turwe na thigari ultimately njira ya kiwatho no igituteithia na njira iyo ni gutwara watho ucio thiini wa assembly tondu assembly ina hinya wa guthondeka watho tugithiururuka andu a Murang'a koguo ni ndera MCs umuthi kuria tumakangari kigumo please thiini muthondeke watho muthini wa watho ucio mwikire levy iyo andu Nairobi tumekire levy that haya tutikirikie
Thengiũ mũno Kĩhumo. Wa mbere nĩ ndĩ ngoragwo na stakeholders atano from every sub-location nĩ ũndũ wa public participation ya Del Monte nĩ ngũmeta anytime. Wa kerĩ maĩ ma gwitũ kũrĩa Mũrang'a nĩ ndakena senator hamwe na ithuĩ na nĩ ndakena nĩ tondũ wa definition ya mũgũnda nĩ kĩndũ gĩothe kĩ underground okũrĩa ũngĩkinya na kĩrĩa kĩ igũrũ. Maĩ Nairobi ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩthondeka 10 billion na gwitũ mũciĩ tũtirĩ kĩndũ. Mbeca icio nĩ icoke tuheo 25% 40% andũ magũrĩrwo mĩberethi. Na kĩrĩa kĩngĩ kĩa mũico na nĩ senator, there is a constitutional crisis. Ũhoro wa article 69 70 ũhoro wa function 10 na function 11 itiratwarana na water companies. Tondũ water companies rĩ agreement yao nĩ ya 202 na ndiokĩte devolution yoka rĩ agreement yo dia devolve. There is a problem, there is a constitutional crisis. Leo ndio yagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka address. Gwenda kũgweta kiugo kĩmwe. Second komendũka gweta kiugo ugatu ũhoro. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, athĩni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ waingĩ. Na thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ nĩ ũndũ kũrĩ na andũ athĩnu. Na andũ acio nĩgetha tũkũrie bũrũri no mũhaka tũmanyitanĩre tũmokĩrie kuma harĩa marĩ. Kĩ mathogora, kĩ magoti na kĩ mawĩra. Njoke ndĩkie na kiugo PMG akoretwo akĩgweta ya TJRC. Ngarigwo niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mekĩtwo kĩrĩa historical injustices. Githĩtiguo na nĩ twĩrĩga kwaria hĩndĩ ĩrĩa mwecimu wĩrĩga haha anjĩrire we nĩ ahũranagĩra matiba na nĩ wega mũno nĩ kũhũranĩra matiba. No umenyage justice no mwaka ĩkĩrwo andũ na Martin Luther King augire atĩrĩrĩ, kuria gũtarĩ justice he mũndũ ũmwe rĩ gũtirĩ justice harĩ andũ. Thegio reke tũkinyerie hau nĩ tondũ wa mahinda, reke tũkinyerie hau nĩ tondũ wa mahinda. Nĩguo mũthuri ũyũ nĩ akoretwo akĩmĩaria mũno ngarigwa kaĩ yanyu muhetũkagĩrio tumana nditimũrano reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda maitũ mũthenya wa ũmũthĩ twarie kiumia gĩũkĩte gwĩhokaga Tonya Wambũgame no gakorwo aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo tuma na senator na ũrĩa nĩ deputy chief whip wa kũrĩa senate Irũngũ Kang'ata tuma na mwecimi wa PMG o ũndũ ũmwe na mwecimi wa Koigi wa Wamwere. Ngatho cia mwanya tũcemanie thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ. Thank you.